Wengai niwe werire Samueli ati ndutiagira andu mauthi kuona ati ni wahuthirire mutha ona korwo ari rurimi ruritu wewe reke kunyitio geni thiini wa tafari ya mugambo wa murimi njeta kimiti wa Gitau umuthi ndiri mutha thiini wa county ya Kirinyaga guku gwitagwo Kagio na tukite gucera kwa mugunda ugwitwo Thia Farm. Thia Farm wira wao ni uriku? Wira wao ni kurithia ngurwe cia nyama, cia kindu gigwitwo to bacon, cia kindu gigwitwo ici ni cia matumbi ni ngumwira no makiria yoguo ngurwe ici ri ni citeithagiriria muno thiini wa mugunda ugwitwo Thia Farm. Niki ni tondu Thia Farm ni mari ma kindu gigwitwo marigo na marigo mao to marigo maria tukimenyerete mani marigo muno mariagwo kiroko-ini muno tondu me sukari muingi muno nimo twitaga plantain. Marigo maya ni mateithagiririo muno tondu mateithanagiriria thumu uria wauma guku kwa ngurwe ri toguo gwiteithiriria kuria marigo maya na hihi thoko ya marigo maya ri ikoragwo i mwena uriku. No to uguo ni gwenda gukorwo kiemenya atiriri uhoro wigi uthondeki wa irio ona guku Thia Farm no makorwo makiruta wira ucio wa gutigirira mahota guteithia ngurwe ciao ona neighbor aria makikuhiriirie ri ona andu aria magiuka kugira ngurwe icio ri magakiona kindu gia guthi kunengera ngurwe ciao cigakihota kuria wega na cikaiganira. Ni undu wa mara mangi maingi tutietinda cai na karara kituigire guku tucemanie na murimi witu ahote gututariria ndeto ino na wandanduku hakiri undu ungi ati tuganire twaririe ati Wengai niwe werire Samueli ati ndutiagira andu mauthi kuona ati ni warathimire mutha bwana. Yes. Jambo Mr. Kimiti. Guku riu nikuo Thia Farm, Kirinyaga County, yes. Dia West Sub County. Dia West Sub County. Akoira guku ni kwa karibu sana. Governor wanyu ni Waiguru. Waiguru. Honorable. High Excellency. High Excellency. Yeah. Asante na wira ni mwega. Ni mwega. Atiriri tukwambiriria. Tukwambiriria haha. Tutofokie maguru haha ni undu wake ndugito biosecurity. Abogeithie mwiroreri before biosecurity. Murori-ini ndagweithia haria hothe ungikorwo uturoreire twi Kirinyaga County, Kagio, Dia West Sub County. Yes. Thia Farm. Na me magagwita manjitaga Gitonga wa Warui. Gitonga wa Warui. Gitonga wa Warui. Murimi woma. Murimi woma. Kirinyaga. Wa Kirinyaga. Asante sana. Guku ni gwa bai. Abai ni guku. Onya haha ni undu wa kindu gitagwo biosecurity. Ya. Ni kindu gia bata. Ni kindu gia bata. Tukwambiriria ntukurwe. Tukwambiriria na ngurwe bwana Kimiti. Cititia githakara muno. Ngurwe ici ni njega. Na nitukoretwo tukirithia ngurwe niguo kahinda kanene. Karibu sana. Asante. Karibu sana. Ngurwe ni cio ici turari na ngurwe nyingi muno tunacio nyingi muno no agiciona kuma haha ni turutite ngurwe wira wa ngurwe kahinda kanene. Uga hihi no twende tutaririe thiini wa mugunda uyu gwitwo Thia Farm na ni kana ni mimera iriku mukoretwo mwinayo ona ningi ni indo iriku mukorwo mukirithia thiini wa mugunda uyu bwana Kimiti? Ni turithagia ngurwe cia poka cia kwendia nyama na ni twikaga breeding thiini wa mugunda uyu na ni turi ma marigo metagwo plantain na ni tukoragwo na githii gia guthondeka feeds cia guteithiriria arimi. Ni wagweta ritwa rigwitwo breeder na ya ngucia ni aciarithania na no nyende kumenya wira wao muno makiria ukoragwo wiki kana ugentiraga kina breeder. Wira wa breeder ni guteithiriria ni uhoro wa gukorwo na kwetha good breed ya ngurwe nigetha multiply uhote kwenderia arimi kindu kiega tondu arimi makoretwo makigura ngurwe very substandard. So tukiona hena kagapu gatagati-ini kau tukidecide tugire ngurwe citu kundu kunene nigetha tuka tucirehe guku tuhote ku breed tuhote kwenderia arimi na ithue enyewe tuhote gukorwo na ngurwe quality. Hihi tatutaririe riria mundu ekwendereria uhoro wigi urimi ri twagirwo kwambiriria na hihi na bo kana twagirwo kwambiriria na kindu gigwitwo mothers kana tukwambiriria na tukurwe tutu tunini? Okay, hau hari maita matatu bwana Kimiti. No uthie ugire mother iri ihu, no ugure kurwe kanini gatari kanene uke wikuririe na ningi no decide gwikirwo ngurwe yaku ikiro AI ya quality ya ngurwe ro renda. Arimi aria mangienda guka guku Gitonga moke makirwo kana mundu ungienda guthie gugwita nigetha uthie ukamwakire ni mukugia na services ta icio cia guthie gwakira arimi kuria kwao migunda-ini? Yes, ni tuofaga arimi aitu aria marenda kwambiriria small scale kana large scale farming na arenda gukorwo akithondekerwo ciugo ta icio guo ni tuguka tu consult tuthie tumwakire ciugo ciake kuringana na standard teno itu riu twakite
nĩ ũndũ wa mũrĩmi ũngĩenda kwambĩrĩria ũrĩmi ũyũ na nĩ ũrĩmi mũnini angĩenda kwambĩrĩria naguo, hihi tũkũroreria capital igana atĩa? Ta rĩu tũngĩrora kĩũmba ta gĩkĩ ũguo tuge nĩkĩo arenda kwambĩrĩria nakĩo. Ta haha ũguo rĩu kwa mũndũ mũnini, mwanake mũnini kana mũrĩmi mũnini ũrenda kwambĩrĩria kũrĩithia ngũrwe rĩ, haha no hagũkosti roughly 15,000 nĩ ũndũ indo material nĩ igĩte goro mũno bwana Kĩmiti. Nona tujakĩte na mahiga nĩ mũthondeku na handiko na nĩ gũcoka njĩkĩre karubu, kwĩna mabati na kuna mbaũ. Indo icio nĩ ciambĩte gũkorwo ci igũrũ, no wambĩrĩrie kanyamũ ka structure o kanini o ta gaka ũguo 15 by 10 na wambĩrĩrie na ũcoke ũkũre o ũgĩthiaga na mbere ũkĩexpandaga. Ũcoke ningĩ ũthiĩ ũgĩre ngũrwe yaku ĩrĩihu. Ngũrwe ĩrĩihu gũkũ tũmĩendagia from 35 to 40,000. Ũcoke kumanagia na hau rĩ, nĩ ũkwambĩrĩria kũgũra irio cia ngũrwe. Ngũrwe yo ĩciare, ũrere twana tũu for 6 months, nigetha ucoke wambĩrĩrie kwendia ngũrwe ciaku kana decide kuthi na mbere kũrera icio ciaku. No nyende ũtare mbeũ njĩthĩ, hihi wĩra ũyũ rĩrĩa watuĩkire nĩ ũkwambĩrĩria na we nĩ wakinya nĩ ũkwambĩrĩria, tũtarĩrie hihi gwathire atĩa? Of course Kĩmiti ũkĩambĩrĩria wĩra ta ũyũ wa ũrĩmi nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩciria ũhoro wa mbeca, kũrĩa ũngĩruta mbeca, kũrĩa ũngĩkomba. Nĩtũkoretwo na partnership njega na andũ metagwo Equity Bank. Nĩ makoretwo magĩtũhe support mũno harĩa twaremererwo, tondũ terms and conditions ciao cia gũkũhe rũni nĩ very friendly. Koguo nĩ makoretwo magĩtũteithia na no njĩre nginya andũ angĩ magerie na Equity, tondũ Equity nĩo makoretwo me leading andũ marateithia mũrĩmi mũno. Thoko ĩhana atĩa mwena ũyũ wa Kagio na mũno makĩria ona Thĩka ona thĩinĩ wa bũrũri witũ Kenya ya ngũrwe? Ngũrwe itiiganaga na nĩ gũkorwo ithiĩte ona mbere gũkorwo iro nini, tondũ ũrĩmi wa ngũrwe naguo ti mũhũthũ. Koguo rĩu ona wambĩrĩria kũrĩma ngũrwe rĩ, angĩ nĩ marĩmĩra gatagatĩ arĩa megũtigwo megũkorwo na mbeca bwana Kĩmiti. Thoko ĩtĩkaigana. Ndĩrenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ thirikari kana nĩ ĩhotete gũteithĩrĩria mũrĩmi wa ngũrwe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire bwana Gĩtonga, na hihi kana nĩ support ĩrĩkũ mũngĩenda thirikari ĩhote kũruta nĩgetha tũiguage arĩmi a gwitũ bũrũri witũ kana gũkũ Kagio no gwĩka mareka wega na kwenderea marenderea gũkorwo marĩmĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mapunguze kana matuscrapire taxes cia raw materials, tondũ icio nĩcio cikoretwo ciĩna goro mũno. Ũkona arĩmi aingĩ nĩ mararemererwo nĩ gũbindi ngũrwe ũrĩa yagĩrĩire. Kona mũrĩmi arahe ngũrwe maize mũtheri na which is very wrong. Ona no ti kwenda gwake nĩ hinya wa mũhuko. Nĩguo na hau agweta ũhoro wĩgiĩ irio nĩho ndĩrenda twambe tũigĩrĩre gaturumo, no tũtigĩkĩtie nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ harĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa marigũ maya megwĩtwo plantain, na nĩ tũkwenda kũmenya hihi plantain ĩno ndĩmwĩrire no ndĩtigĩrĩra rĩa mũico ndamwĩra ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ, tondũ irigũ rĩu nĩ tũkwenda kũrĩmenya nĩgetha arĩa mũrĩ tũramoragia plantain rĩ no marigũ marĩa maitũ ma kawaida, nĩ rĩrĩa rĩa kũrinda, nĩ rĩrĩa rĩa kũruga. Hii nĩ ngũkorwo ngĩmwĩra kahinda gatarĩ kũraihu, ndũkae kũhutia mũtambo ũcio, tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mau na mangĩ.